ciakwa cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega. Andũ marĩ gatũ gũkũ bũrũri-inĩ ta politicians hamwe na aini nĩ makorwo makĩyumĩria gũtetera Waithaka wa Jane thutha wa gĩcanjama kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere. Waithaka wa Jane nĩ mũini wa nyĩmbo cia mũgithi na nĩ mũini wĩinaga kana wĩkaga performance ya nyĩmbo ici cia mũgithi performance tũkoragwo tũgĩtĩĩra, na ica ikuhĩ nĩ erĩga kũrora kũrĩa Dubai, though nĩ ngũkorwo ngĩkwerethera icio cia Dubai ũrĩa irathire na mbere tondũ onacio nĩ icoketie gĩcanjama gũkũ gwa social media, na arathiĩte kũrĩa Dubai gwĩka performance ya nyĩmbo ciake cia mũgithi, na nĩ ekora hatĩka-inĩ hamwe na aini angĩ thutha wa gũkorwo magĩthitangwo over copyright issues, na copyright issues ici iraumana na atĩ o nĩ maraina nyĩmbo itarĩ ciao. Waithaka wa Jane arerĩkana gũthitangwo hamwe na Kajay Salim na Tony Young, no ndakoretwo agĩthibitisha atĩ nĩ mathitangĩtwo marĩ mo atatũ, no ndeto nĩ iratherema atĩ mo matatũ nĩ mathitangĩtwo nĩ mũini ũretwo JB Maina, nĩ mũini tũĩ wa nyĩmbo cia mũgithi, atĩ nĩ maraina nyĩmbo ciake, na kũrerĩkana mũini ũgwĩtwo JB Maina amathitangĩte over copyright issues. Na thutha wa kĩũndũ gĩkĩ kũhanĩka nĩ tuona aini aingĩ ta Joy wa Macharia makĩyumĩria, na nĩ tuona nginya mũhiki ũgwĩtwo Sarafina Salim onake akĩaria ndeto icio mũno, akĩmera korwo ũcio nĩ aramũthitanga na ndarenda mũine nyĩmbo ciake, inanyi nyĩmbo cia Ndemathio nĩ igũkorwo ikĩ benefit family ya Ndemathio, na koguo gũtirĩ mũndũ ũgũkorwo ũkĩmũthitanga nyĩmbo ta icio. Na aini aingĩ nĩ tuona makĩyumĩria makĩrakario nĩ ndeto ici mũno cia atĩ aya atatũ nĩ mathitangĩtwo nĩ ũndũ wa kũina nyĩmbo ciene over copyright issues, makĩũria atĩ mũgithi nĩ wĩinagwo na wĩinagwo nĩ kila mũndũ, koguo matiagĩrĩire gũkorwo magĩthitangwo. Tũtigũcaria makĩria, no nĩ ngũkorwo Gĩkũyũ Community News, make sure nĩ wa subscribe nĩguo ũkamenya gwatinda atĩa, gwakĩ atĩa na gwatuka atĩa. Ti kũngĩ nĩ gwa Gĩkũyũ Community News, subscribe.